Amos Karau ona kiarageria nego twariria nilio tulaneana na ciringi 25 ni kamwe na mafans tu maumire na njira nene muno makiria gutunyitirira muthenya umuthi the National Prayer Day ya Kolino tukorete tukimera kiumia kigima moke matunyitirire na nimeumire na njira nene muno makiria kitumi turenda kumacokeria ngatho tondu wi Moro FM tukorete tukimanirira kiumia kigima tukimera mauke na nimeumire na njira nene muno makiria tukamacokeria ngatho cia mwanya muno makiria Inoro tutire tuoka kugia na igongona inene tariri guku mwena wa Embu koguo uyu ni muthenya wa mwanya muno guka kunyitana na macambiki maitu arata aitu guku mwena wa Embu tukamacokeria ngatho tondu nimeyumiritie na njira nene muno. Uyu niguo mwaka witu wa 8 kuma riria twambiriirie ngwataniro eno na nituonete Ngai agituteithia makinyaine mothe maria tukoretwo tugika githomo giki na tugacokia ngatho ni tondu wa Inoro ni undu uria makoretwo magwataniire na ithi mahinda macio mothe twanakorwo tugika githomo giki kia ngwataniro matire maturekia na riu ningi mwaka uyu turaciaririrwo mwana ogwitwo wi Mwaro na akiaroka aratunyitirira guku Embu me hamwe na Inoro na Royal Media Services icio ciothe.